Shiro moe haki koi mena terethia maiguithane jate matamo. Hello, jitagwo Sony the Diva na guku ni gwakwa tikaraga na ratakwa nio no they're not important. Dutaga wira wa sales koguo besha ti thina na utore mukio ithu twaciarirwo tukonaga thina kamwe ga ukorwo turi athaka. Kiureka. Nĩwĩtawarire na kamera yakwa songa. Hai, nĩ mũkĩnjũĩ niĩ njĩtagwo Shiro na nĩ niĩ mwene nyũmba ĩno yothe na njikaraga na airĩtu arata akwa. Na ndĩroire refugee ũngĩ ũyũ etagwo Sony. Tuikaraga Sony, Suzy na Mo na rĩu twĩna kamemba kangĩ ka nyũmba. Ngai nĩkĩ mũreka? Ngai nĩ mbica mũroya thiai. Tigo kĩmonda. Niĩ njĩtagwo Suzy na ndĩ mũhonoku na ndirĩ maũndũ maingĩ. We, na nĩ mũhoete ta twambei tũhoe tũingĩ maitho. Baba we no akora nturenda kũhoerwo. Aiya ndike mũreka. Nĩko ya video na mũtingĩnjĩta tai. Ina ni njĩtagwo Mo. Na ngoragwo ndĩ mũini no njĩte Mo the celeb. Mo. Ino kamera ndĩikarĩte wega. Yo moikarani onguona tokorehe orimu tuthome hamwe na ninge tuhike hamwe turithie hamwe na ninge twarahie hamwe ninge tuithokie na ninge ihingĩrwo hamwe. We ndũngĩka ũguo. Ndũrona nĩ kwara ndĩrara. Ithe tiga kũnegenera mũrwaru. Ĩyo nĩ ndangai. Tondũ nĩ kĩeka. Gũtura ndĩraigua kwambata. Ngai ndikane mairio marĩa ndĩrarĩire mararugĩtwo nĩ Sony waĩ. Nĩ Suzy ararugire ira. Kĩndũ ta kĩu. Onake ndoĩ kũruga. Nduĩte ambulance. Ndaigua to kũndwara India ngathĩnjwo. Tiga kĩgathi we. Ĩyo nĩ ndangai. Take. Wĩkĩte wega ũrenda cia credit. Tathiĩ nduka ũgũre mũgate na matumbĩ. Ngai ũyũ ũratũma mũrwaru. Tũma ciangĩ. Ndũkwambĩte wahonio nĩ mbia. Nduĩte ambulance. Ndũhe glucose. Thiĩ nduka. Ndĩrakwĩra ma we tiga ngwendete we. Nĩkangĩagĩthiĩ nduka ĩyo. Ngwĩra wendo wĩ hinya mũno. Ĩyo mĩgate ũratũma. Ũngĩanji kũrĩa kĩganda. Thiĩ. Nayo menye rĩrĩa ũkarwara kĩama tũtigagũtĩkia. Tua mata mau. Ndũkĩnyongerere cia nduthi. Ici macitingĩnginyia na ndũgũre mũgate na matumbĩ na njũkĩ o haha. Nĩ cia nduthi. Niki urehitha? We ndĩrakwĩra ndũgacoke kũingĩra rumu yakwa ũguo bua. Niki kana wĩna mũndũ gũkũ? Mũndũ wa andũ. Ko hithĩte rungu we. Tiga kũndakarĩra. Ndarehwo nĩ gathĩna. Gathĩna. Ndenda atĩrĩrĩ ũkombe Shiro mbia umĩre nĩwe ũrenda ũcoke ũnengere. Cia andũ. Na ndũrethaga wĩra ũkumĩra nĩ biacara ũraruta nacio. Niĩ ndingĩkomba Shiro mbeca. Tuzitamaka tiga ikoro woi mũkombe tu. Ũrenda cia kĩ? Nĩ biacara ndĩrenda kũruta. He mũndũ ũragĩra indo China akandehera gũkũ na niĩ ngaciendia. Ũrenda gũthiĩ China? Tiri ndĩrathiĩ China. Biacara yothe ndĩramĩka online. Onakorwo nĩ aca ndingĩhota. Tuzitamaka tiga matharau. Ndirakomba. Ikare basi. Aicha. Kumbe na tondu wetuaga no gwĩkĩra gakuo kau. Niĩ ona nĩ nguo ya interview ndĩracaria. Ate? Ĩno ngĩthiĩ nayo interview ngĩbutwo tandĩkĩtwo we. Mwanake, habari? Musuri. Ngũcaragia rĩrĩ, nyũmba namba 14. No uretha kuo?
Mũirĩtu wakwa wĩtagwo Wanjirũ nĩ kũikaraga nĩguo ndĩrerirwo nĩ mũrũ wa nyina. Ona ni nĩku ndathiĩ no tũthinga kuonie. Thank you. Ndũkĩrehe ngũteithie kĩondo. Okay. Ikia tũindo twaku haha. Nĩ ũngĩgĩkuire iratathi. Maratathi rĩu matirahũthĩrwo. Kũhũthĩra iratathi thikũ ici nĩ ta kwenda kwĩnyita. Aya, thank you. Mũkuaga ũũ. Rĩu ndũĩ tũikaraga gĩcagi-inĩ. Nĩ twamenyerire. No gũkũ mũndũ angĩũra. Thank you, nĩ ndona ũguo. Gũkũ no ndire gwĩte. Eso nĩ ũmũthĩ ko tarathiĩ handũ. Asa. Haya. Mami. Kai, ndoka gũtũcerera. Mami ĩno nĩ surprise jagai. Kai. Karibu ikarathi. Thank you mũno. Mami ona ndũkĩhũrire thimũ ngũgĩre. Komaka ndagĩkinya. Waruta nako na mami. Mwanake kaĩ wĩ wa gũkũ? Mami ũyũ etagwo Soni. Wega Mwacirũ. Nĩ kwega ngano iga wĩhake marangi. Ndona ndĩmote. No wetagwo Mu nĩ boyfriend yakwa. Ndũgĩtware matumbĩ riko. Mu narĩo nĩ rĩtwa rĩrĩkũ? Etagwo Mũirũ rĩ. We kĩondo ndutigane nakĩo. Oya matumbĩ maku utige kĩondo hau. Na waiga ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndĩ mũrugi. Rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ tondũ marĩtwa mau merĩ matirahanana? Arugaga nyĩmbo. Nĩ chef. Ngoragwo ndĩ chef. Mũndũ na mũrugi ndangĩkĩrarĩra. Na gũkũ tũrugagĩra ĩ. Tigana gũkũ tũtingĩtũire. Atĩrĩrĩ. Aikaraga kũ mwanake ũcio? Gũkũ? Kaicirũ aikire na ndũnjĩraga. Aca mami. Aikaraga rumu yake. Tuikaraga tũrĩ othe gũkũ mũndũ rumu yake. Wĩ mwega? Nĩ kwega wĩ mwega. Ndĩ mwega. Katugĩire ageni. Mamu Mwacirũ okire. Haica. Mamu Mwacirũ. Nĩ kwega. Niĩ njĩtagwo Suzi na ndĩ mũhonoku. Ndahonokire ndĩ class 5. Ameni. Nĩ wega nĩ gũkũmenya. Mami, reke ngũthondekere kĩndũ ngĩrĩa ĩ. We wĩigue wĩ mũciĩ mũno. Haya, Soni, rangia ina mami. Sawa. Kwani gĩcagi kĩhana atĩa? Gwitũ gũtirĩ na ũru. Nĩ kwega no mbura. Yo mũikaranio nguona tokũrehe ũrimũ.